ni shesheni ya Inooro TV. Negatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire no ni shesheni ya Inooro TV ciharite wega thaa 10 na mathaa ma Matemo. Nijirago Ken Oakran. Senator wa Narok Aledama Orekina na mubuge wa Embakasi ya Irathiro Babu Owino ni maratetia kiama kia ODM makiuga kiri na muthutukanio mihango-ini ya ugai wa iturwa cia bunge ya kifururi. Kurigana na atongoria ya andu ethi a kiama kiu ni makoretwo magitiganirio thengia wa irutaniri wao makiuga he fata wa kiama kiu kurora na kinyi maritwa ma atongoria aria matanyitwo kuheo iturwa bunge mbere ya manenito kuri speaker. You find that the youth are the ones who are within the range, within the firing range in this country. When we were campaigning, it is the majority of the youth who are campaigning. It is the majority of the youth who are attending the rallies and campaigning for the party and campaigning for our party leader Raila Amolo Odinga. Then when it comes to the time of the reward, the youth are never rewarded. In politics, loyalty is rewarded and rewarded in installments. And equally, disloyalty should always be punished instantly in politics. But loyalty should never be punished in politics, while disloyalty should never be rewarded in politics. Look at what happened during nominations. In Narok County and Kajiado County, the people who were nominated in those positions were people from other counties. In Kajiado County, someone came from Mandera and was given a position. Are you telling us that in Kajiado County we don't have any youth? In Inooro County, we had an MCA, a sitting MCA from Nakuru, who was nominated by Jubilee. Jubilee and ODM are in Azimio. If you look at even the people who are being proposed by Jubilee to be sent to the Parliamentary Service Commission, are people who had been sentenced to 74 years in jail. So really we're asking ourselves, what does this Azimio want us to do so that they can be able to recognize us? We have now decided that the time is now for us to speak to our party and beseech our party to be able to reconsider the decisions that they are making now, because those decisions will cost the party, the youth. We want to ask the youth to stand up and fight for what is rightfully theirs. Mushirithania munene Martha Koome augete aikari a gitaro kia Rift Valley matigocoka kuhangedo ndaya mihango-ini ya gucaria kihoto thutha wa ruhonge rwa magoti kuhingura igoti ria gucokia macira riko. Koome ni akinyaniirie ati ruhonge rwa magoti ni rurarutithania wira hakuhi na thirikari cia matura niguo gutigirira muingi ni wakinyira ihoto na njira ya uhuthu. Launch today is yet another milestone and an illustration of our continued progress under your leadership towards being an independent institution of excellence in the delivery of justice and in creating jurisprudence that is as good, if not better than anywhere else. The people of Kenya are reaping the benefits of your vision and our efforts towards not just an efficient and effective, but importantly, a socially impactful administration of justice and that advances the common good and overcomes inclusion. We made a promise that in order to realize the goal of deepening access to justice, we were going to establish a permanent bench of the Court of Appeal in Nakuru to serve this region. So now the people of the Rift Valley, the expansive Rift Valley, running from Turkana to the north of Narok County to the south, will no longer have to travel either to Nairobi or to Nyeri to wait for the Court of Appeal circuit visits. They have their court right here. As the lawyers say, they'll just be leaving the High Court to go next door to the Court of Appeal. Isn't that a milestone, lawyers? And like
The DCJ has said this is in line with our vision, the social transformation through access to justice, where we continuously make interventions to ensure our justice system is accessible, is also cost-effective, is timely, and it is efficient. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya augite ni aigite mitaratara niguo kurigereria muingi uria uikaraga muhaka-ini wa bururi wa Uganda kurwara murimu wa Ebola. Natembeya augite gukinyanira riu gutiri mundu urwarite bururi-ini akiria muingi ugakorwo na wagagu amu ni uhoro urarorwo makiria. Macewadia wa Muriithi niwe utaririe riboti ino. Mubakaine wa bururi wa Kenya na Uganda kaunti-ini ya Trans Nzoia gicigo-ini gia Swam, gavana wa kaunti ino George Natembeya oriti muingi utigakorwo na wagagu bari kurwara murimu wa Ebola uria ubutite gicigo kimwe kia bururi wa Uganda. Stakeholders wote watakuwa involved, watakuwa mobilized kuhakikisha kwamba wana participate katika hii mambo ya prevention na response. Natembeya augite thirikari yake na thirikari nene ninyitanire niguo kugathika mitaratara ya kugitira muingi bari kurwara murimu uyu. Kwa sasa katika kaunti yetu hakuna mtu mmoja yeyote ambaye amepresent na symptoms za hizi ugonjwa, kwa sababu kwa hivyo hatutaki watu wetu wa panic ama kuwe na hali ya taharuki yoyote kwamba labda ugonjwa umefika hapa kwetu. Gavana uyu ugite ataramu mogima mwega wa mwiri ni matumito mubaka-ini niguo kuthima aria othe maraingira bururi-ini ona gutwika ni matunganite na mathina ma gukorwo ati mubaka uyu uri na mianya mingi iria andu maingiragira na uguo gugakorwo na urito wa kuthima mundu wothe. Ile jambo ningependa kuhakikishia wakazi wa Trans Nzoia kwamba tangu ugonjwa uanze kule Uganda tarehe 11 Septemba, kwa sasa katika kaunti yetu hakuna mtu mmoja yeyote ambaye amepresent na symptoms za hizi ugonjwa, kwa sababu riu muingi uria urabuthira mubaka uyu urite kunyitanira na maobitha niguo kubeana itumi cia icera riao bururi-ini wa Uganda kana guku bururi-ini o nginya riria murimu uyu ukathira. Gukinyira riu andu 6 nio kuratwika marwarite na mundu umwe agakua kumana na murimu wa Ebola bururi-ini wa Uganda. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Thirikari ya kaunti ya Machakos ni ambiririe mubango wa guthondeka barabara kaunti-ini ino na matanya ma kwambatĩria ikĩro cia barabara cia tĩri. Mubango ũyũ ũtongoretio ni gavana wa Vinya Ndeti na wĩrĩgĩrĩirwo gũtambio icigo-inĩ cia ũmbunge 8 iria irĩ kaunti-ini ino. Wavinya munini wake Francis Mwangangi maugĩte ati makiria ma kilomita 400 cia barabara nicio maratanya gwaka ihinda-inĩ rĩa thikũ 100 cia mbere cia ũtongoria wao. Wavinya no ongereire ati ni mekwenja thiranga 2 o wodi ni imwe ya 40 kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũgacĩrithia ũtambia wa maĩ. 3,000 kilometers of roads are going to be done. These roads are going to impact more than half of the population of this particular county of Machakos. That is great. Mungu anakuongoza gavana. This program will help spur trade and commerce in our rural areas and put pesa mfukoni for our local traders in line with our promise of chakula mezani, pesa mfukoni. Thirikari ya Siaya unyitanĩri-inĩ na bengi nene ya The World Bank ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 68 tabarĩra-inĩ ya mwako mwerũ wa thibitarĩ ũrĩa ũkũgathĩkwo macini cia kĩrĩu. Akĩaria thibitarĩ-inĩ wa Siaya, gavana James Orengo augĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 53 nĩcio ikũhũthĩka waki-inĩ ũyũ, nacio mirioni 14.3 ikũhũthĩka kũgũra macini cia kĩrĩu thibitarĩ-inĩ ũcio. Akĩrugũria waki wa thibitarĩ ĩno, gavana Orengo aumagaritio ni afitha a ruhonge rwa ugima wa mwiri. Maternity wings, one in Ukwala hospital, one in Ambira hospital, and another one in Madiani hospital. And in the subsequent one, your government has made a deliberate decision to invest the funding
in health sector and water sector. I have today presided over the groundbreaking ceremony for the construction of a surgical theatre and ICU complex. The significance of a modern theatre and ICU cannot be overemphasized, especially following the recent COVID-19 pandemic global experience. Arutwo na andu ethi gatagati ka miaka 8 o nginyagia 18 kuma kaunti ya Kwale na maraheo mathomo ma meikarire miega niguo gwithemana kuingira ikundi-ini cia umaramari. Mathomo maya maraheanwo kuhitukira mithako ngurani na maratabanio ni gikundi gia Samba Sports Youth agenda na matanya ma kumathomithia mitugo ya uikarania mwega matura-ini. Makiaria kuma itura-ini ria Makongeni kuria tabarira iyo iratwarithio na mbere arugamiriri a mathomo maya maugite marathomithia akana marathomithia airetu hamwe na anake aria me ugwati-ini wa kuingira uhuthiri-ini wa dawa cia kurevia na ikundi itari njitikirie kana njikirire mikana. Shared Futures Project ni mradi wenye unadhaminiwa na dona kutoka Netherlands ama Uholanzi waitwa Kakinakti, yani Church in Action. Both wasichana na wavulana tunawafanyia intervention tofauti tofauti. Hawa vijana huwa tunawachukua katika madrasas, churches na hata community. Tunawaleta pamoja, wanacheza michezo kwa sababu tuna believe kwa vijana wakifanya michezo huwa wana lose enough. Ni rahisi kuwahamasisha kwa sababu huwa wametoka kucheza mchezo, watakuwa wako na ile attention wakati tunawahamasisha. Sababu hasa hapa kwetu Makongeni tunashukuru sana kupata hii nafasi kwa sababu Makongeni ni kijiji ama village ambayo imetambulika sana kwa mambo mabaya kama vile ulawiti, unyanyasaji wa watoto. Vitu vingi sana vimetokea hapa Makongeni. Na leo hii watu wa Samba Sports ni washukuru kwa sababu wamekuja kuelimisha vijana wetu kwa sababu hapa kwetu kuna changamoto nyingi sana zina face hao vijana wetu. Ukiendelea huko mbele utaleta mwangaza kwa watoto, watajulikana hapa na mahali pengine pia. Wakati wale wenye wamekuja kuona watoto wakicheza, kuna wengine wataona watawataka tena mahali pengine. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matagi augite thirikari ya kaunti ya Kiambu ni kwandika wira ataithia arwaru niguo kuhuthia wira ria maratugatira muingi matura-ini magiri-ini ma kunyihia muhatikano thibitari-ini. Gavana aheanite mwerekera uyu thutha wa kuruguria mubango wa guthurima na guthima mirimu ya maitho itura-ini ria Kimere giciko-ini kia ubunge kia Rari. Na mwandiki witu Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Kuringana na gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani wa Matagi, metri watho uria urathi na mbere kwarĩrĩrio bunge-ini ya Kiambu gũthomwo rĩa mũico niguo atungati a ũgima wa mwĩrĩ matũra-ini nĩo community health volunteers kana CHVs mandĩkwo wĩra niguo mahuthike gutungatira muingi maundu-ini megie ũgima wa mwĩrĩ matũra-ini. Andu aya metagwo community health volunteers ngoda kugania andu makoretwo makiruta wira mwega na guku Kiambu itu ucio ni undu urekete kuyukio na njira iria yagiriire na nigetha tothondeka mutaratara maingirio thiini wa payroll ya county nigetha mundu ucio hagata gukorwo ati ni aranyitirirwo ni county. Kuringana na MCA wa ward ya Kijabi Nyuto wa Mwere, watho uyu uri kireka-ini ria muico na wona bunge ya kaunti ya Kiambu yanjiriria cikaro ciayo ni agatigirira ni wathomwo niguo ateithiriria aya matamburwo. Birio kirereka no edit kidogo iredekana nigetha consistent na manifesto na vision ya governor tondu input sheet ta MCAs iyo ni twikirite already na kugo we are very very ready nigetha CHV makoma magithie payroll ini ya county makoma kiheo allowances ici ciao tondu ni andu makoma ke risk miturire ya hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũhandwo maũndũ marĩa mareka thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtigaine. Nĩ itacokia rĩiyũkĩtio nĩ ateithĩrĩria aya makiuga mangĩheo mũcara na mathaga ma wĩra no mateithie hanene maũndũ-inĩ megie ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matũra-inĩ. Njĩra ĩmwe ya kweheria mũhatĩkano ũrĩa tũkoretwo naguo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ nĩ gwĩkĩra hinya andũ a community health volunteer arĩa mahotaga kũmenya kũrĩa atumia na kũrĩa kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno mekĩrwo hinya mahote kũmakinyĩra
kũmakinyĩra mahote kũmahe referrals mahote kũmatungatĩra na makinyio mathibitarĩ-inĩ. Tũngĩrorwo wega mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tũthiaga tũkarora ũgakora rĩngĩ mũndũ ona ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ no tũhote kũrora andũ acio me thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ okorwo nĩ ta first aid kwĩ first aid ĩrĩa ĩtetagĩrĩrio gũkinya gwĩ thibitarĩ. Na thĩinĩ wa andũ arĩa akũrakũrũ kuma mĩaka 45 aingĩ mena thĩna wa maitho nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo. Kũringana na gavana wa Matangi, mũbango-inĩ wake harĩ gũkinyanĩria motungata megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ mathibitarĩ-inĩ nĩ wakinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra angĩkorwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩka nĩ arũmbũyanio nayo matũũra-inĩ. Ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani ũrĩa mangĩkorwo makĩenda angĩkorwo megũtwarĩrwo nyũmba mũciĩ harĩa mũndũ arĩ agathiĩ akarorwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmũrora maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũthondeka. Ũcio nĩ ũndũ ũkũhũthia wĩra witũ mũno. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria macini na ngari iria iheanĩtwo nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mathĩna ma maitho gũthimwo na gũthũrimwo marĩ o matũũra-inĩ mbere ya mũrwaru akinyĩtio thibitarĩ-inĩ, mũtaratara ũrĩa wanjĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari. Tũngĩka ũguo ũrĩthiaga ũgakora mũndũ ũrarĩ na kaũndũ kanini kangĩthondekerwo harĩa arĩ mũciĩ ti mũndũ wa gũthiĩ gũkoma thibitarĩ kana wa kesi ya gũthiĩ gũthĩnjwo egũthondekerwo harĩa. Asante sana gavana, asante kwa kupokea, asante. Kuma Kimende, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na riboti yo kuma kaunti ya Kiambu hau niho tũgũtirihĩra mũtamburuko witũ wa Matemo. Mũtamburuko ũngĩ nĩ wona cihada thaa ĩmwe ũgwata mũtamburuko wa thaa ithatũ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ibindi iria tũkoragwo tũkũharĩrĩirie thutha wa Matemo. Tũgũcemania nawe thaa ĩmwe. Thiĩ na mbere na gũthũkũma na harĩa ũragĩthũkũmĩra o thũkũma gũkumia njĩtagwo Ken Wakora.